Ũmomori ũrĩa ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira nduka-inĩ nene ya Taj Mall no ũrathiĩ na mbere ona thutha wa mwene nduka ĩno Ramesh Gorasia kuga nĩ egũkinya wabici-inĩ itiganĩte gũkorwo agĩthitanga arĩa mahĩtũkire waki wa nyũmba ĩno hamwe na arĩa maranyita itemi ũmomori wa nyũmba ĩno. Maũndũ matiuma na ngũrani na mũthenya wa ira kuona maabitha a borithi na rũhonge rwa NYS no marahĩtana na mũingĩ ũrĩa ũreterera macendũke nao megangare na indo iria ihũthĩkĩte harĩ waki wa nyũmba ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati amu no mamomokerwo nĩ nyũmba ĩno. Andũ arĩa maraigĩte biacara ciao nduka-inĩ ĩno nĩ marahotire gũthara kĩrĩa mangĩrahotire mũthenya wa ira kuona ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingagĩra nduka-inĩ ĩno. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mwene nduka ĩno Ramesh Gorasia hamwe na arĩa marũgamĩrĩire ũmomori ũyũ nĩ rĩringire ihiga. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩkũiriga kĩharo gĩa Kamũkũnji na gũgĩthondeka werũ nĩguo kũgirĩrĩria kĩharo gĩkĩ kwĩgwatĩrwo nĩ ahahami a mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.